Nyarireka tugakinya moiso ne madena kuingia
Polito ne maige, wana sema ni anamo, tokaligo nejera, noga ya tuteithia, wana gagea korea, na tukagagea konywa, wana gagea kwehuba, noga ya tumiriria. Wana die magoro, yo bato kaigero, toga de kagerero, todo to tire besa. Mete koraya, toge kinya, yo do a inya vito, yo do a inya angai. Mete koraya, toge kinya, yo do a inya vito, yo do a inya angai. Ni wendo,
utumaga witanio nanie na tondu muruku ni uthuire ndigano tuturirie mucio uyu witu Na meshiria maki withania Na yomire ito neakira uira Amukira gesho ya kwa Na tondu endani ni uritha Endere kuigua geratha Nikendo duithie ni uora karete Nende kuorera gya koro
Ado a
Yeah.
Tondo ni tuwete kaneki ya
kuria mwana aratwira tugie tugie tutie na hinya wa kugarura tugie na taciari tubataire gukugwagira maundu macio tondu maundu macio ringi andu ni monaga ta marĩ ma ũmũndũ no nĩ Jehova ũkoragwo abangĩte maundu macio akonania mwanake ta ũrĩa na mũirĩtu ũcio agatuĩka mũtumia wake na akĩra agatuĩka mũthuri wake na ithuĩ tũgakĩingĩra hau tũgakĩhiana taranda tũgũkĩrĩtwo njarie mũno ngũrĩtwo cicio introduction no mũndũ nĩ agĩkagia tũmĩgambo kamũkamũ tũrĩte tũndagĩikia na kwoguo nĩ ngũria thoronjo niĩ ndirĩ baba wao baba wake ndarĩ ho tondũ mateire kwĩhana ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ona ithe wake baba ndarĩ ho na nyina ndarĩ ho no nĩ tũrũgamĩte handũ-inĩ hao tondũ arĩ mũrwawa na tũrĩ na athuri angĩ arĩa nao marĩ ciana cia mũtumia ũcio na airĩtu a mũtumia ũcio anake na airĩtu a mũtumia ũcio kwoguo nĩ ngũria andũ arĩa maciaranĩirio na thoronjo moke haha please ũkaihanda kĩmwe very good andũ aya tondũ nĩ agima othe no ndĩmũhe tondũ tũkoretwo ndagĩka ikũmi na ithano na ithano nĩ ndatũmĩra ano tũkoretwo ndagĩka ikũmi ndatũmĩra ndagĩka ithatũ nĩ ngũmũhe na inyuĩ ndagĩka ithatũ mũndũ egwetereirwo mũrĩega mwathani ũhoro waku marĩtwo njĩtagwo rũciũ wa ngui nĩ niĩ mũkũrũ wa thoro mwaithio mũno I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mushi ni matumbi. Ni mohono kuni ni tsema dani. Ani ndia diro we do matumbi. Amen. Mwana ni washo. Kama di kaji tawo kuni na mukami. Ni ni na bomo waje di ni wa mushi yo. Na wito ni nyere no ni ta kitari. Kuni aduma ku bira mau bini mari amage. Ona kore ni aduma na aji tiro mari ose ero ni kina rike. Na ta kike ta. Kuri aiki ni koko da kuna jira ke. Kuku atwa ni amokite. Ni madi presentete ashiage. Na yomu tobu kire ora ubu tuhiye na ku chaka ro introduction ni gota ka digo ke ya hau lo ndiye ke to no kula ka to akena na ko na muti nyomo uma ha wa bu ya ku kula ku ku kula ko he chai ha ni go eto diete go ga to ya ku ru ti to ru wa ru na ore wa sa pa koma kia a to era ti ole vino a daragwa constituency lakini watu hii Venye wa lesha u mpono. Karabu toni, nachu, etu. Etu mpa akondo kwa umuno makiria. Toto kire na korea nyele, ito siya nyule ikinya kona korea. Miji na ikinya kona kondo koreku. Ona bebe na ito ya iki. Na ono kwa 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 Tondu kwenda mahikete nginya kuria mwena wa Saburu kuririwa tondu wendo guthi handu tangi gutwa wendo guthi handu tangi gutwa tondu tukwenda kwenda tigo tukwenda kwenda tuli ate tayari atwe ya ku dario ndiye ndiro kumwekete nitola dimete tashiari tondu ya mitu tashiari ndikula dimaka ke
Matikauma maundu-ini mao ma nduire. Nituriithiaga kanitha
tugeka ohiki tukohanio no andu aria meka ohiki uria mwega ni andu aria mathii kuhanirio kwa ohiki ugwo ni tungiendire tuterete ndia thuri teri natumia maigana ona tondu tutigiria thuri atheri ndia thuri ya muci uyu aria tugukite nao sori natumia eri tuthii twaranirie tondu hari ciagirio nyumba na hari cia thingi ngoro ni cia thingi ni twaitikie hagwa andu ki ni twaitikie hagwa andu othe atinyue ndirera kuria kwa kiguni gia ki kiguni gia ki ni humi ati tiheagwo andu matiheagwo andu acio ciothe maheagwo cia hi cia hinga tondu ni tungiuga ati tukwarĩria haha ũrĩarie ũrĩa gũtigwo gũthiaga gwitũ rũgongo rwa gwitũ twĩkaga ũna nĩ hĩba tũraga itũ twĩkaga ũna tũkũhia na nyũmba ĩrĩa ĩtagwo ya mbembe ũguo nĩ tũkũhaga ihoya ũtanatuka tũingĩre handũ twaranĩrie tũcoke tũtigũikara ndagĩka nyingĩ nĩ ihoya ndahoya acio andũ matigũ haha magocage maheanage njongorobĩ mari ũhoro wa Raila na Uhuru na Ruto marĩtwa makwa nĩ Jacinta Wanjiku wa Mũthiru nĩto Mũrang'a o nyumĩte Nairobi itũra rĩa Makandara na tũrehete irio wa kũrora kana thoronjo na nĩ tũkenete mũno nokorwo nĩ thabarĩ nene tĩ twakena tondũ nĩ twona kũndũ tũtarĩ twathiĩ na kũndũ tũtarĩ twakinya twakena ona gũka na gũkinya na thayũ nĩtwakena na kũnyitwo ũgeni twanyitwo ũgeni ona mahinda maya no tũraigua gũcokia ngatho na rĩu nĩndera ngai ona ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcoka tũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wake tondũ we nĩwe ũngĩkorwo arĩ ndereba nĩgetha atuĩke wa gũtwehereria kĩrĩa kĩngĩtũhinga kĩrainĩ kwa majina nĩ ta Florence Mothoni nimeokoka Yesu ni Bwana tunaishi Makandara na huku tumekuja kusema Tanzania mamangu huku kwao ni Nyahururu lakini babangu ni Jeri babangu anaitwa Fredrick Doronjo mamangu anaitwa Regina Wanjiko kwetu mimi ndio firstborn niko na brother wawili mmoja anaitwa Dennis na mwingine Nicholas na Yesu ni Bwana Ndĩ na kanisa ya CFF Makandara. Ũndũ wa mbere, nĩ Fredrick Doronjo wa Gĩthaya. Nĩ ingiuga nĩ ngenete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kũnginyanĩria ihinda rĩrĩ. Ndauga nĩ honokete nĩ tondũ wake, nĩ amenyeire na akanjitĩra. Inyuĩ ndĩretete ihuga rĩrĩ na ihinda rĩrĩ rĩa kũndwaragwo thoni. Nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na nĩ ũndũ wa kũigua mbu yakwa. Ndauga Ngai amũririkane na amũrathime. Nĩtũkenetio nĩ arĩa maratũnyitĩrĩire na mahoya ona nginyagia gĩcunjĩ kĩrĩa mũrarĩ nakĩo gĩa gũtũnyitĩrĩra nakĩo nĩ ndĩrauga nĩ wega Ngai wa muoyo amũririkane na amũrathime ha marĩtwa makwa njĩtagwo Regina Wanjiku nĩ nĩtũkenete nĩ tondũ wa ageni aitũ nĩ tondũ wa gũtũrehe ona ningĩ kwĩrutĩra kwao o kĩrĩa mũndũ arerutĩire nĩ tũracokia ngatho ona ningĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa rugi aitũ arĩa maratũrugĩire iruga rĩu ona no tũramacokeria ngatho nĩ tondũ nĩ maronanirie wendo mũnene na Ngai wa muoyo aũmarathime.